Matereba 33 nĩo mareyandĩkithirie na maranyita itemi mahenya-inĩ marĩa maranjĩrĩirie mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Gũkũ mbura nene ĩrathiĩ na mbere gũthandana ikĩmahe kanya ga kuonania ũtereba wao ũrĩa thĩ inyorokete na gũtendera. Jorua Carl Tundo agĩthamaka ũmũthĩ thutha wa kũrĩkia mũthiũrũrũko wa Naivasha na mathaa merĩ na ndagĩka 34. Lai akĩrĩkia arĩ wa kerĩ thutha wa mathaa merĩ na ndagĩka 46, nake Jas Mangato wa Uganda akĩrĩkia ihenya na mathaa 3 na ndagĩka 3. It's amazing. It's feeling good to get the car back in one piece. Good to win always, obviously. CS wa mathako Amina Mohamed agĩtũgĩria meharĩria magacĩru marĩa maracora mbica njega ya Kenya mabũrũri-inĩ ma Rũraya na marĩa marĩ na mĩto ya kũrehe matereba ao macindano-inĩ ma WRC Safari Rally marĩa mabangĩtwo gũkahanĩka mũico-inĩ wa mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Bũrũri wa Kenya ũkĩrĩgĩrĩrwo kũgunĩka hanene nĩ ũndũ wa gũcokereria kwa mahenya maya thutha wa mĩaka 18, ũndũ ũrĩa ũkũguna honge cia wonjoria na ũgendi na njĩra nene. Ona gũkĩrĩ ũguo mahenya maya matinaga moritũ maguo, gũkũ matereba 18 makĩeheria ihenya-inĩ nĩ ũritũ warĩo na mbura nene ĩrĩa ĩrathandana. Gũkũ angĩ ngari irathũka na amwe maragĩa na mĩtino. Twĩna bahati gũkorwo twĩ kuo tondũ harĩ kaũndũ twamenya nĩ tũgĩũka WRC tũka twĩharĩirie twĩbangĩte. Rĩu ndona twĩna thĩna ũmwe tũbatara magũrũ maingĩ mũno WRC. Already tũthũkĩtie magũrũ mana ũmũthĩ peke yake. No maya matinahumbĩra kĩoneki gĩa gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wehanda ta aharĩria a macindano ma Safari Rally mwaka ũyũ na marĩa matigarĩtie thikũ 59 kwambĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, Jitũkũ John, Kata Wanjohi.